Matũra-inĩ ma Gatara na Magaja wodi-inĩ ya Mũraradia thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo nyamũ ĩno mũthemba wa ngui ya gĩthaka ĩrahithũkĩire ciana igĩrĩ na mũthuri ũmwe ũrĩa ũmĩũragire thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩyo. Arwaru aya atatũ rĩu magĩkoma thibitarĩ wa Mũriranja kũrĩa maratangĩrwo. Arwaru aya atatũ arĩa nĩ Anthony Fundi, Sean Njuguna na Samuel Maina magĩtigwo marĩ na nguraro njũru ũthiũ, ngingo, mũtwe na moko. Samuel Mwangi nĩ mũthuri wa mĩaka 50 ũrĩa ũratharĩkĩirwo nĩ nyamũ ĩno mbere ya mĩũragĩte, agĩtarĩria ndeto makĩria. Kũndũ tũkũruta wĩra na kũndũ kũu nĩ kũrigicĩirio nĩ mũtitũ. Rĩu rĩrĩa tumaranjĩ twaigua twana tũkumaganagia twakaya na mwena wa rũĩ gũikũka twakoraga kaumĩtwo nĩ nyamũ tũtanahota kũmenya nĩ ndũ. Twamĩbuata yathiĩ mũtitũ twacoka twatwara kana thibitarĩ. Tũgĩtwara kana thibitarĩ twacemania nayo ĩkũgeria mwena wa kĩanda yaumĩra barabara. Nĩguo ĩrorire mwena wa kĩanda yona kwĩna andũ arĩa mekũrigicĩiria kana kau magatwara thibitarĩ. Kumagia na hau rĩ twacemania nayo ndĩ iki. Ndamĩte na banga nayo yarũga yandũgĩra mũtwe yanũma. Ndamĩriga banga wake yakua. Rĩu ndamĩtinangia. Nako kana ka mĩaka 4 ti Sean Njuguna karatharĩkĩirwo karĩ ngwatanĩro na ciana iria ingĩ iria ciretharire thutha wa nyamũ ĩno kũmatharĩkĩra. Tulikuwa nyumbani na wao walikuwa kwa shamba, tukasikia wakipiga duru, tukateremka tukakutana nao wakiwa na damu. Sasa ndio tuliwachukua tukiwapeleka hospitali, tukakutana na huyo mnyama tena. Hiyo mnyama ikauma mzee mmoja tulikuwa na yeye. Nake Anthony Fundi aratharĩkĩrwo agĩthiĩ cukuru kuona ararĩ nginya na uniform. Mwana agĩthiĩ cukuru nĩerirwo nĩ nyina acoke acenjie mũbuto tondũ uma na gĩko. No ndagĩka ta 2 harĩa niĩ ngũtinangagĩria ng'ombe mahuti nĩ mbunjiguire. Ndoria nyina wa mwana karĩkĩ, ndona ti wega kũria karĩkĩ gĩtinangagia mahuti, ndarekia thara wakwa ndacomoka na banga. At a distance nĩ nyonire nyamũ ĩracoka na mwana kũmũrũgĩra mwena ũrĩa arariba guoko ĩkarũgĩra. No ndagĩka cia mũthia ngiuga nginya nĩkũrũgamĩte ng'ong'o-inĩ wake. Ndĩta mũndũ nĩmakire, ndakĩrigwo nĩ mwana ngũrekereria. Hau ndingĩtarĩria kĩama kĩrĩa gĩkĩ kĩe nĩguo ndohote gũtigithia mwana na nyamũ ĩkorwo nĩ ĩgwĩte haha thĩ, no ngiuga ndĩmĩteme. Mwana nĩ ahĩmbĩirie, ndona moko make mbe, rĩu ndona ũrĩa ingĩtema nĩ mwana ngũtema. Rĩu ndagĩtigwo na mwana wakwa nyitĩte, no nyamũ ĩthire ndĩmĩroreire. Aikari makĩguoyoha kuona ciana ciao no cirathiĩ cukuru kĩroko gĩa tene gwĩka igeranio, gũkũ makĩũria rũhonge rwa nyamũ kĩa IWS gwĩka na mĩtũkĩ na kururia icagi icio kana kũrĩ na nyamũ ĩngĩ ĩtigarĩte ndĩkae kũmatharĩkĩra. No nyamũ icio nĩtũthĩnĩtie tondũ no ũtukũ irarara ikĩgamba, tũtiramenya nginya nĩ ndũ. Mũthenya mũgima nginya ũtukũ iraigua ikĩgambĩra kũndũ ngurumo. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na nguthererie tondũ gaka nĩ Kanyakohoro kuma Metumi Ndigimagũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.